Nona aria ene migunda Nairobi undu ona ngeo na matikire Nairobi angeo to ko na kagunda gaku guku wikiri Nyaga wi Murang'a wi Githumo na kuria kungi guothe guo ningumugeithia na tutwarane hamwe. Alright. Asante sana. Ngwiciria ni ndageria kugweta maundu maria tugukorwo tukihutiriria muthenya umuthi. No mbere ya hihi tuthiete into the specifics cia maundu ma tiri na maundu macio mangi. How is Nairobi na uhoro wigi ungania wa magoti mukinyetie ha? Kejuge Nairobi no turathio wega. Kuma riria Governor Sakaja aoire giturwa kia governor thini wa Nairobi ni tukoretwo tugithie na mbere na kugia na maundu o maiganona ma kuongerera woi wa igoti tutekuhinyiriria muruti wa biashara kana muikari wa Nairobi. Ongiririkana mbere yo ni kwari na andu megwitwo NMS nio mari in charge hamwe na KRA thini wa urogoti wa igoti ria county, na riria mathire muno biria marogotire nyingi muno ni ngwiciria kindu 8.5 billion. No Governor Sakaja aingira thini wa mwaka wa mbere tu ni ahotete kuongerera mbia icio cigakinya 10.5 billion hatari kuongerera magoti mangi o kugia tu nakio thini wa urogoti wa magoti. Akiuma hau mwaka ucio ungi tukirogota 12.8 billion iyo ni financial year 2023-24 na igikorwo icio nicio biria nyingi fiu county ya Nairobi ya rogota kuma riria Ngai ombire county ino ya Nairobi. Na guo mwaka uyu financial year irathire 2024-25 turahota kurogota 13.8 billion. Na niturehoka ati financial year ino iho nituguthii na mbere kurogota obia nyingi. No na turi oguo target ya Nairobi kana uhoti wa Nairobi kugania igoti nitwiragwo no tuhote kugania nginya billion 40 na nima actually ndathoma handu ngero ngona ni ta billion 60. Hena it's between 40 na 60. Commission for Revenue Allocation hindi amekite uthuthuria wao monete ni ati no turogote nginya 60 billion. No twagaikara thi tukarora mathafu mau uria mekite na riu twa compare na uthuthuria uria ungi wikitwo hapa na pale tukona ni ma no tuhote kurogota gatagati ka 40 to 60 billion. Na hindi ria Nairobi tungihota kurogota mbia icio no tuhote gukorwo tukiheana maundu maria mothe magire gukorwo magikirwo mwana inchi motungata matiganite mothe maria matiganite na njira imwe njega muno. Alright. So let's start from there. Tukinya hau Assuming ona twak na figure ya 40 billion nicio mbeca iria ringi Nairobi ingihota ndiui kana turaria in terms of future or even now. No turari uhoro wa potential area iho thaici ati waingira thini wa migunda iyo niyo land rates ati mundu wothe wagirwo kurwa kiriha land rates ahote kuriha land rates ciake. How to ni twahota kuihuria undu kwina andu mena mathiri how to ni twahota kuihuria 20 billion hatari ati ona handu hangi tuthiete twingira thini wa parking mundu wothe agia uigirire kuwa kuriha parking waingira ni uwe parking ni ciringi 300 na tutirongerera na andu ni magire gukorwo makimenya uguo kuma oro thaici na tutirongerera igoti riu no waingira wariha parking yaku ciringi 300 thini wa mtandao *647# nake uri ungi ukiangiko na loading zone arihe loading zone yake na njira iria yagirire tuingire thini wa kugata licenses ya gutwarithia biashara na umenye thiku ici twina unified business permit ati ria ti wa apply rimwe ugu license yaku ciothe mugwanja si hau thini na ndukahuthire njira ya Google uthie thini wa portal itu www.nairobiservices.go.ke uihurie license yaku hau no gatire license yaku hau urikane county is cashless na angikorwo wi mundu wina biashara nene na ni utumaga muruti wa wira guthii gukurihira utigire ni agucokeria receipt ya fegi kana ya M-Pesa payment kuonania ni arihite na acoke akuonie receipt ya kanju iria ungihota we mwene kuingira thini wa poto yaku kuruta tungihota gwika maundu maya mothe. This is not futuristic. Turari uhoro wa umuthi. So then now like atorani atiriri maundu maya mararema ni undu wake twina maundu turathie tugithingataga wa mbere o turia uwi na nikio thaici
musimu uyu wa Christmas tuheanite kindu gigwitwo waiver tukeheria njoherera ciothe cia marihi ma land rates na penalties niguo mundu oke arihe o thiri uria naguo undu twina migunda 250 ona ndenda wambe unyitire hau ni tuguka hau ha waiver na maundu macio mangi mothe turorania atiriri kiria kiragiria Nairobi andu tacio murahe waiver makorwo matirihite land rates ri ni enforcement gutari kana hihi niki kiragirireria gwakorwo ati andu ni marariha haya ni ndaigua gweta horo wigie taru parking na ndaigua mangiriha na uigirereki niki kiratuma mage kuriha na uigirereki what are the gaps gwiciria maundu no maingi ni tukoretwo rimwe ni hari culture na habit andu ingi ona we ungirora taru aria mothia kuriha land rates kaingi andu mariha land rates magithii gwika transfer ya migunda yet wagire ukorwo kirihira o mwaka kuguo riu hena culture change twagirire gukorwo tugicenjia handu ha gweterera ati hindi iyo rathie kwenyerera nona kwina andu ingi nginya maga kuhota kwendia migunda iyo undu mundu akaigwa wina land rates ya milioni 3 ki akeka ati akeherera riu tungieheria behavior mundu akariha igoti riu riake o mwaka uria kwagirire tugacoka tukauma hau ni turi huthira kaingi na njuge undu ni nyonete o thiini witu akenya ni turi huthira ya waigwa kaundu ni karekika uri ukamba kuria kana hena njira ya ngungo na njira icio nicio cirathukia nginya ungania wa igoti handu ha kuria 300 ri wenda kwamba kunengira mundu igana arugamite hau uguo niguo acoke ati akurorere uingire handu ucoke uke handu ha kuria kanjo ciringi 100 ciringi 300 ku ni turoria andu culture change yo na ni turoka na ithu tuongereire enforcement atwatiga ngari yaku hau na nduriheire kiria parking ni tuguka na ni tugukweri ngari yaku na ni ukugia penalty ya ciringi 2,000 na riu thutha ucio ri ukora mundu ni oka ningi ngari ni yagucio tutaringi urakiriirwo penalty uroka ndunari hari ingi no yakirwo penalty ya keri riu twakugucia ngari twagutwara yadire ndio niguo urauga ihi mareka uguo riu mau nimo mathina maria tukoretwo twinamo wakinya ni kambuni tariu iria citumaga aruti a wira guka kuriha reke mundu agie ona mwene kambuni agie uigiririku wa gufuata gutigirira ati mundu uria anengira mbia ni athie na ni ariha undu wacoka guka ningi ku blame county na ni tukwirie twi cashless no hote kuruta kuriha mbia o hari uri kuona to mwaka utume mundu ucio city hall no wike maundu mau o haria uri then woka wakora ati mbia ciaku ni cireirwo ni muruti wa wira ri ukauga ihi kanju ina mikora na ki no tuguthie na ithu na mbere kuhata nyumba itu tutigwa ati tutiguthie na mbere kuhata nyumba itu no tuurie andu makoome na uigiririku ucio wa gutigira mareka maundu maya. All right. Reke twambe turirikanie mwirori wa Kameme TV uhoro wigie Jamii Pishori Rais uria ni mucere wihotanire mucere wina mutarariko mwega mucere wina cama riria warugwo mucere utanyitanaga mwiroreri wa Kameme TV mucere utangi guconora mucere mwega mucere ukite ukire na maundu maingi mega na ni mucere ungihota kuruga na mithemba itiganite ya irio na ni mucere utangi guconora na maruga-ini magongona-ini na maundu-ini mangi matiganite mucere uyu ukuritio no gekirwo bagiti-ini ni murimi kuma kuria mwena wa Mwea na uguo ni mucere wa gikiro kia iguru na riu niguo ukenere mambura ma thigũkũ maya ma thigũkũ ya Kirithimathi Jamii Pishori Rais ni makureheire ofa njega na ati waingira thiini wa supermarket yoro yothe ya Naivas kilo imwe ya mucere wa kilo imwe urenderio ciringi 250 handu ha ciringi 300 na kilo igiri ukenderio ciringi 490 handu ha ciringi 590 naguo mucere wa ciringi naguo mucere wa kilo 5 ni ciringi 999 handu ha 1,500 na ungenda gutwika stockist kana kuiga mucere ucio uri wa kwendia kana hihi ona mucere waku wa mucie kana hihi ungikenda gwetia mucere kuria kwa Jamii Pishori Rais ne no waranirie na mundu gwitwo Alex wa Jamii Pishori Rais na uyu no munyite na namba no 0700 081 115 0700 081 115 na ru netorania kiuria rucini rwa umuthi kiria kira kuhotithia mwirori wa Kameme TV gukorwo ati ni ugutwika muhotani
ona mbere ya uthiete kuria thiini wa supermarket ya Naivas kuona mwago ucio wa thogora mwacũhie kiuria gitu turorania ni gia gukwira urekererie slogan ino ya mucere wa jamii Pishori Rice na tugaga slogan ino yuga where dash begins. Wana warikia kuihuria hau hena dash ugatuma ajeo kuri namba ĩyo ya WhatsApp 0791 084 724 na ugatumaniria hamwe na ritwa riaku na kuria uri tugithie kurekereria tabarĩra ĩno ni tugukorwo tukiaraniria na umwe wa ahotani aria agwicoka atugwo na kindu kiria kiharĩrĩirio kuma kwa jamii Pishori Rice. No mbere ya tukinyite ihinda riu uguo guku thiini wa studio twina mundu gwitwo Tyrus Njoroge kuma guku thiini wa Nairobi, county ya Nairobi, areta umwe wa abitha aria magikoragwo makihang'ania na maundu ma urogoti wa magoti na turakiurania ciuria cigitiganite cigemainie na mibango iria thirikari ya county ya Nairobi ikoretwo nayo na kuria hihi kwina mathenya maria maragibatara guthingwo to ni njui ni tugukorwo tugiikiria ihinda ritari kunene reke ndikambe kuingira uhoro ucio wigimainie na wiva iria hihi muharĩrĩirie mahinda-inĩ maya ma mambura. No nyambe njurie ndaigua wagweta uhoro wigie maundu maingi maria ringi maragirĩrĩria gwakorwo ati mbeca icio iria ciratanywo gukorwo cikionganio thiini wa kaunti ya Nairobi ringi citirahota gukorwo cikionganio kuringana na matanya. Are you saying that ni wetekera ati ringi kwina ungumania thiini wa kaunti ya Nairobi urathie na mbere? No njuge ati o handu hothe hakinya ati ni hagia uhoro wa mbia ukoraga andu makigeria gukorwo njuge ni wajanja kuingiria wara makageria kuingiria wara o ku thiini ku maundu mau matiagaga. No na ithuĩ thiini wa department itu o muthenya nikio turahuthira systems o muthenya ni turathie tugiikagia ngono andu acio na ngwiciria ona ta wiki kana wiki igiri thiru ni turerite andu a Nairobi mehũge muno ati wathie gukorwo ni license uragata kana ki utigirire no wa migata na njira ĩrĩa yo. Ondu ni tukoretwo tukira andu kaingi huthira njira ĩno ndukerohe njira ĩngĩ ĩno tu noyo njira ĩrĩa thirikari ihitukitie. Governor ni akoretwo akiuga o kaingi thirikari yake ni cashless. Ku hindi ĩrĩa woka watwira no wanengerire mundu kiumbe mbia na hindi ĩyo ni urerwo license ciaku ciothe ciagirwo gukorwo cikiuma system-inĩ. We ni urateithĩrĩria andu acio gukorwo mena ungumania ucio na kuguo riria tuguka tukunyite na fake ithuĩ tutikwenda kuheo rugano ati ni ng'ania kana ni ng'ania wekire ona undu ni tuthiete ona umuthi twi haha no ndauga ati twi cashless na system tu noyo ihuthikaga gwika atia kuruta licenses na kile giothe na gutire utungata ono mwe wa kanju wagirire kurihirwo utarihagirwo online ono mwogu ona angikorwo ni license ya gutinia muti koguo ni muiyukitie uhoro wigie digitization. We are 100% digital waingira thiini wa kaunti ya Nairobi. Alright. Deda uhutĩrĩrio ro hanini uhoro wigimainie na land rates thiini wa Nairobi na ni ukugwetete uhoro wigie gukorwo kwina migunda ta 250 out of which ni migunda igana ikoretwo ikirihirwo land rates. No nyambe kwambia uhoro wa land rates twambie na ati thiini wa Nairobi County tukoragwo twina kindu gitagwo valuation roll. Valuation roll ni hindi ĩrĩa valuers moka thiini wa county yothe moga o mugunda. In fact mauga meter squared ya mugunda handu hanari yagire ya tiri handu hanari yagire gukorwo ikiuma mbia cigana. Mathi meka uthuthuria ucio wothe thiini wa Nairobi magacoka magoka riu makagayania Nairobi into kiria twitaga valuation blocks. Ati ukauga ati waingira ni Kareni migunda ya Kareni meter squared ya tiri ni ciringi 5,000. Waingira taru tuge ni Kangemi na icigirira uguo meter squared ya mugunda ni mbia cigana ona. Kuguo wina mugunda kuota ugai compare meter squared no ri ka multiply nginya gakuhe mugunda ucio ki kuota
na value yayo nĩ ũũ. Kuma hau tugacoka nĩ tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo rate track. Finance minister wa county nake nĩ okaga gekĩra rate track thĩinĩ wa finance bill. Akauga rĩu rĩ, angĩkorwo mũgũnda ũyũ nĩ ũronania wagĩre kuma mirioni 200, tũkũrĩhia igoti rĩa land rates kũringana na percentage ya value ya through thaa ici Nairobi ni 0.0115. Nĩ ka percentage kanini mũno. Kuguo rĩu yekĩrwo rĩu wa multiply na angĩkorwo nĩ mirioni 200, wakora mũndũ ũcio tarĩngĩ agĩe gũkorwo akĩrĩha ciringi 200 o mwaka kana o mũgũnda wĩna value ya mirioni 200 ũguo. Kuguo nĩguo land rates ciũkaga. Waga kũrĩha land rates, ta rĩu thaa ici mĩeri ĩrĩ mĩthiru nĩ twekerire notice ya kuga atĩ land rates cia 2026 nĩ cigakorwo ci due kuma mweri 1 January. Nayo county ĩgakũhe ihinda rĩa kũrĩha land rates icio mĩeri 3. Kuo kuma January 1 nginya March 31st. Waga kũrĩha by March 31st, nĩguo rĩu twĩkĩraga rĩu marĩhi mau ma njoherera, tũgakũĩkĩrĩra penalties na interest. Iyo nĩ thĩinĩ wa watho atĩ mũndũ ũrĩa ũtanarĩha land rates kũringana na ihinda rĩrĩa county government ĩheanĩte nĩ arĩũkagwo agatozwo interest kũringana na central bank interest rates. Angĩkorwo central bank interest rates nĩ 13%, we will apply 13% per annum, tuthiĩte tũmĩevaluate rĩu every single month ũkongererwo. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ, rĩu ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa tũrauga atĩ andũ arĩa marĩhĩte thĩinĩ wa county ng'ima thĩinĩ wa mĩgũnda 250 nĩ mĩgũnda 50 peke yake. 50? 200 timĩrĩhe? 200 timĩrĩhe. Na mĩgũnda ĩno ũmenye no ĩragĩa services, kwĩna sewer lines, kwĩna maĩ, andũ no maretia tũthiĩ na mbere kuongerera matawa, storm water draining and all that. No 20% ya andũ nĩo maraheo mũrigo wa gũkua the rest of 80%. So aya matarĩhĩte nĩ andũ mũtoĩ kana nĩ mũmoĩ na mwĩkĩte atĩ na magĩte kũrĩha for how long for example? Arĩa matarĩhĩte, period ĩrĩa matarĩhĩte nĩ varying. Unfortunately nĩ atĩ nuthu ya andũ acio ona kana makĩria mao matirĩhĩte land rates kwa mĩaka ona hakuhĩ 10 mĩthiru. Aya angĩ ũgakora ena thirĩ wa mĩaka 2, wa mĩaka 3 na kĩ ũguo. Makinya marĩa tuoete, hena hĩndĩ last year nĩ twekĩrire ngathĩti-inĩ nĩguo tũthiĩ na mbere gũkinyũkia makinya ma kĩwatho, na tũkĩra andũ aya othe mũtirĩhĩire mĩgũnda, mũtigatĩte land rates, kuoguo nĩ mũrerwo mũke mũgate tũtanakinyũkia makinya mau mangĩ ma kĩwatho. In May nĩ twambirie gwĩka kĩndũ gĩtagwo clamp down. Ĩyo nĩ gũka tũgekĩra angĩkorwo nĩ thĩinĩ wa mũgũnda gũbandĩka hau atĩ mũndũ ũyũ ndarĩhĩte land rates na nĩ arerwo arĩhe ũũ, na tũkĩambia nginya ona kũingĩra thĩinĩ wa kũrĩa kwĩna buildings na gũkorwo atĩ nĩ tũrarĩhia tenants kĩrĩa ĩgwĩtwo atĩa rent. Okay. Nĩguo tũrikave land rates citũ. Ndĩrenda wambe ũnyitĩrĩre harĩ ona mangĩ nĩ tũgũcokereria tũrikarike thĩinĩ wa ndereti ĩyo. Tũkwamba gũikĩria oro hanini mũrori wa Kameme TV, nĩ tũracokereria oro haha mũtambo-inĩ, ndũgathiĩ kũraya. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Jamii piwa Mwea Pishori Rice
niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagĩrĩire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kilo ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe, kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale ũhũre 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa kuhuhua mulio mashete shwa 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 o Jumamothi ni twekenere live mitambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike, DJ Kari Onangilia kanyama tureke tu kameruke nyimite kura yumo neguthugutha twaranirie iheo mama mwago kwagira kegwa kuhuhua murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayuka Muingi utuko thaa 4 nginya thaa 7 kegwa kuhuhua murio. Asante sana mwiroreri wa Kameme TV ni twacokereria gũkũ thĩinĩ wa studio tuthie na mbere rĩu twambe tuwe ihinda rĩega rĩa kwamba kũmenya ũhoro wĩgiĩ magoti ma tĩri gũkũ Nairobi na nĩtũkwarĩire mũthingi na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Twĩna bwana Tyrus Njoroge niwe ũratũteithia kũgĩa na ũtaũku wa maũndũ megemainie na magoti ma tĩri na tũkĩarĩra mũthingi ũcio bwana Njoroge he kaundu kambĩrĩria kwĩyumĩria atĩ kũronekana ta kwĩna gap nene mũno ya arĩa mararĩha na arĩa matarĩha na nĩho gũthiaga gũtarĩria hihi twamba kũrenga nĩguo twambe tũikĩrie kanya gaka no ngũhe wambe ũtũtarĩrie the difference kana kĩrĩa kĩratũma this compliance ikonekana the compliance issues cikonekana ta cirathiĩ ũguo cinenehete rĩ gĩtũmire ngĩ nĩ kĩrĩkũ? Nĩngũkwĩrĩte hau kabere no tukorwo twina issue ya culture ati andu kaingi moi marihagĩra magoti ma tĩri hĩndĩ ĩrĩa wĩna kaũndũ ureka na mũgũnda waku hĩndĩ ĩrĩa ta rĩngĩ nĩ gwaka ũrenda gwaka no mwaka ũke gwĩkanjũ nĩguo ũheo plan approvals. Alright, abonyite oro hau ũguo ndamenyithio kwĩna gathĩna kanini ga kĩmĩtambo hihi thauti yaku ndĩrahota gũkinyĩra mwĩroreri wa Kameme TV nĩguo akĩigue nĩ atĩ ũrakiuga. Okay. Maũndũ marĩa tũrauga na tũrari ũhoro wamo megemainie na ũhoro wa mĩgũnda gũkũ Nairobi kũngania magoti na nomo tũrakĩenda kũgĩa na ũtaũku rĩu ndamenyithio maũndũ nĩ magĩra ona ithuĩ gũkũ twĩ digital githĩ nduona ndũnahutio nĩ mũndũ na maũndũ nĩ magĩra rĩu no ũthiĩ na mbere. Okay, nĩguo ngugaga ngwĩciria nĩ tũrĩ mũtugo wa gũkorwo atĩ kaingĩ mĩgũnda tũrĩhagĩra land rates hĩndĩ ĩrĩa wĩna kaũndũ ũrenda gwĩka na mũgũnda angĩkorwo nĩ gũka gwetha building plans approval kana nĩguo wona wendie mũgũnda kana nĩ hĩndĩ mũrenda kũgaya mũgũnda na nĩ mũgũthiĩ kwa ministry gũkorwo mũkĩenda kũgata title hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoraga andũ aingĩ magĩũka kũrĩhĩra no andũ maririkane atĩ kũrĩhĩra land rates nĩ ũndũ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkwo o mwaka koguo nĩ tũrageria
guthie tukiraga andu rihira land rates yaku mwaka o mwaka na kwaga uguo nikio rungu kwiraga ati riu nitukinyite handu tukauga ati riu no mwaka tuoe makinya mangi ma kiwatho niguo tuhote gukinyira biria ci kuria nja undu ririkane o mwaka ucio ni ati ni turakuhe motungata matiganite na ni uru muno ni hena kindu gitagwo tax equity ni uru muno gukorwo ati gicunji kia 20% hari igana nikio kirahota gukorwo wikua mirigo ya andu aya angi othe koguo nikio turonda na mundu uyu ningi nake ni aguikara thi one ni imba yaku agikorwo aikorwo uyu ndari hagari na ni ndihite gukiriha niki na tutikwenda mutugo ucio uthie na mbere koguo nikio tuhotete gukorwo tukiambia guthie nginya kuri andu aya o mugunda tukamahurira thimu tukatumira message iria twi nacio na tugitwara ithuene tukamera mwina thiri huana u na ni mwagire gukorwo mukiriha na kuma hau thiini wa the National Rating Act ya 2024 ugingira section 19 ni tuhete mahinya maria tungihota gukorwo tukihuthira thiini wa go enforce compliance. Alright. Na tutana kinya hau ha watho ucio ri tondu ona ucio ni ngwenda ututaririe uria hihi urakihuthika na uria urakuruhana na mirutire ya wira ri reke nyambe ngucokie haha na njurie kiuria ne nyonete maita maigana ona county yaniriire waiver na ti mwaka uyu tu ona miaka uguo guthie na ona to thirikari eno tu ona thirikari icio ingi haha hakaumira ciuria igire. One, what economic sense does it make riria muraheana waivers icio na gwakorwo ati hena interest mwa lose he mundu tarihire hinda riria abatie kuriha? That is one. Number two, what is the capacity ya county thirikari ya county ya Nairobi gukorwo enforce mawatho maria igathikite so that ndirakinya handu ikahana tare guthaitha andu tondu I believe the moment mwarehe waiver riu ni guthaitha andu uyie ukai murihe. So how do you respond to that? Hinde turaheana waiver ni hario maundu maria tukoragwo turorete triu no nguhe example muthenya wa ira ndirari thiini wa customer service center itu haha City Hall Annex na ndiracemania na muthuri umwe agiuka kuriha waiver na ndiramuria muthia uregete gukorwo turihite magoti maya niki aje riu ri imwana cirakire thukuru na ndirakenda cithome tawe niguo cihote gukiandikwo mawira koguo no ndirari na koritu no mbere yo ndiraciragirwo kuriha ki ndiraciragirwo kuriha magoti maya na koguo ria muraheanire waiver na aranjira undu no ingirarihire no riu no ingira irio kahinda kanini itekite atia itarihite koguo ni gukoragwo rimwe tukarora ni gukoretwo taringi kwina moritu ta mau mangikorwo matumite mundu ahingicwo kuriha na ningi undu ni tuguka tuingire undu andu ingi ni mokaga ningi magakua uhoro wa kuriha igoti na itheru na tariu mweri wa May na ngwiciria May na June mweri wa gatano na wa gatandatu mwaka uyu ni tumirite gwika enforcement na ndu ingi ugaikuraga kwira ihi riu ri ndakora njagire kumuriha milioni 2 na ndina fine cia milioni 2 kuru no hote kuona njira ingihota niguo nyihie kiria maundu maya ri no hote guka na njike atia na ndihio na ihenya kuo thiini wa enforcement iyo no kwari na andu matuririire na magitwira ihi mungituhe mweke ungi umwe nitugwika atia nitukuriha na governor Sakaja by the way ona interview iria aithiete ni augite ndaraheana waiver no undu ningi gatiba itu ni twirite he kindu gwitwo public participation na public participation ni njira nyingi ona hindi yo wathie kuri andu hindi yo reka enforcement magakwira ihi turorere yu ni turona riu kanju ya Nairobi mwe serious na guka kugira magoti maya undu nginya ni muga twaga kuriha ningi na ihinda riri nginya ni tuguthie na mbere na njira cia auctioning na maundu maria mangi mothe metikiritio ni watho koguo tuhe ihinda ringi rimwe twike atia turihe na turagithikiriria undu ningi tungikorwo twi thirikari ite guthikiriria mwananchi ri no tuikorwo tukihitia muno koguo ti guthaitha ni kuheana last opportunity undu hena migunda tayari as we speak thaici twambitie proceedings
cia uria tuku recover mbia citu na njira ingi iria cietikiritio kiwatho. Alright. Na capacity twinayo undu ona hindi yo turathiete nja o sub county ni turahotete gukorwo tugituma andu mathie magetie mathire mau, na ningi watho no twitikiritie ati bado no twite andu angi moke matuteithiririe thiini wa guthie ku recover mbia icio. Aya nio metagwo debt collectors. Na ikinya riu undu ri watho-ini ona rio no tuguthie na mbere kurikinyukia niguo tutigire ati mathire maya mothe ni moka. Undu maya ni mathire ma muingi. Bwana Njoroge, tondu we na nie nawe tuikaraga tauni ino ri, we know at the mention of kiugo kanju he kaguoya gokaga. I am wondering up to this point hihi kiria uritu haria ukoretwo wi muingi tondu tariu ni ndaigua mwena nginya ability ya kuhuthira debt collectors na maundu macio mangi watariria na maria makire thiini wa watho. I'm wondering up to this point why turari horo wa 50,000 aria matarogotete aria no marihite 200,000 nio matarihite and not the other way around. What exactly is the issue? Gwiciria no njuge no gukorwo ni kumahiriria undu thiini wa thirikari cingi cihitukite kumahiriria uhoro-ini wa urogoti wa igoti. Na nikio riu undu tutigugitwara hamwe riu ihinda ni ikinyu. Alright. Na no muhaka andu meke atia na no muhaka andu marihe. Na nikio tukoretwo tukioya makinya mau riu na tu thiini wa land rates tu nginya ona andu aria maikaraga thiini wa nyumba cia kanju no muhaka marihe. Tariu tha ici andu aria matarihite ngwiciria ni meritwo nginya mweri 31 onao thiini wa nyumba icio cia kanju no muhaka makorwo marihite niguo undu riu wake akuriha tariu tayo ri onawe gwaku ungi akuriha kuria ukomborete ri thira ndrodi ti kwiraga ume arehe mundu ungi uri rihaga kuo kuri ona maundu ta mau. Na kuguo ni turathie na mbere tuthingatite muno undu mwananchi nake no aretio tungata. Na nikio turauga ici mbia ti citu ni cia mwananchi uria uretia utungata. Na kuguo we wariha ugaturia riu ri motungata maya ri niki matarakinya uria kwagirire no riu umenye atiriri angikorwo tuoka gwaka barabara ya kilomita 5 ta bara iria turaka Mihang'o ri na andu aria marihite hau ni wa mbere na wa gatatu na wa mugwanja haria ri bara iyo ni kwaga gukinyanira uria yagirire. Na nikio riu turathie na mbere muno tugithingataga uhoro wa ati mundu wothe no mwaka arihe igoti riria riagirire na thirikari ya kaunti ya Nairobi gutiri igoti irongerera irakwirwo urihe marihi maria wagirwo kurokire kuma 2023 gutiri igoti ona rimwe tuongereire. Kuo turakwirwo urihe magoti maria makoretwo makoretwo meho. Alright. Ne tuko tukirora mamwe ma mauritu maria ndirageragia kuona makoretwo makiyumiria hoka ni uhoro wigie kurogota magoti ma tiri na hihi ni ugwitwira uria murang'ethania na maundu macio go no mbere ndaya mieri-ini yo wagweta wa gatandatu ngwiciria wa mugwanja around there and mwabitie enforcement guku town ya Nairobi and I happened to be actually nedari haha Kenyatta Avenue mo kiambiriria enforcement iyo and there are some issues that ceyumiririe ciore aringi mogo githie gwika enforcement na gutigirira aria othe matakoretwo makiriha magoti ma tiri ni mariha. Perhaps no twire the kind of kiria umithio uria mwageire naguo thutha wa enforcement iyo yothe exercise iyo yothe ni mbeca cigana mahotire kurogota hihi ni kwageire na resistant andu ni mathire magoti-ini issues iria mareizire. Hindi yo twekire enforcement no twageire na wongereku wa igoti ria land rates undu ona tutaheanite waiver undu kaingi waiver niyo yahuana akaira boost ungania wa igoti ria land rates ni twahotire kurogota 3.5 billion. No twagitwarirwo igoti ni gwathirwo igoti-ini tariu hindi atwaingirie Freemason ndo magitutwarire igoti na kuri ona angi twathire na tugiserve notices. So what were the issues marizaga generally yani? Kuri andu marizaga issues cia ati
nĩ makoretwo me exempted kĩwatho kũrĩha magoti maya. No na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ gwĩka enforcement ona ithuĩ nĩ tũrorete watho ũcio na tũkamenya andũ arĩa exempted nĩ a, na koguo andũ acio magakorwo matiraingĩra thĩinĩ wa kategori ĩyo ya gũkorwo me exempted. Na to acio ndirauga o ikundi nyingĩ, watho ũrĩa wĩho na nĩ ugire no tũgũkĩwarĩrĩria. Watho ũrĩa wĩho nĩ ũheanĩte kategori iria cikoragwo ci exempted kuma kũrĩha land rates, na nĩ ta iria religious organizations, nĩ ta waingĩra public spaces cia ta gũthakĩra kana cukuru cia mũingĩ na indo ta icio ũguo. Waingĩra nĩ thĩinĩ wa embassies onacio ũgakora nĩ ciraingĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũcio wa gũkorwo ci exempted. Na koguo nĩ namba o nini ĩhetwo exemption ĩyo, na koguo aya angĩ othe no waingĩra thĩinĩ wa makanitha, na no wega njugire haha, angĩkorwo wĩna mũgũnda ĩka 5 no thĩinĩ wa ĩka ici 5 cia mũgũnda space ĩrĩa ũrahũthĩra thĩinĩ wa maũndũ ma kanitha nĩ ĩka 1, igakorwo ĩka ici ingĩ 4 nĩ biacara, ĩka ici ingĩ 4 ti exempted thĩinĩ wa igoti, na watho ũcio nĩ ugĩte wega na ũgatĩtĩrithio kauga atĩ for religious organizations ũũ nĩguo cigũbangĩrwo cikũrorwo kũrĩa magĩrĩire kũrĩha magoti na kũrĩa matagĩrĩire gũkorwo makĩrĩha magoti. Koguo no twagĩtwarirwo na rĩngĩ no ngwenda gũcokeria Governor Sakaja ngatho ũndũ twĩna a very robust legal team itũ. Hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire nĩ onire nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ ma legal, na koguo legal team itũ rĩu nĩ very robust tũkĩaria thaa ici, na koguo no maragĩthiĩ na mbere nĩ gũtindĩkana na maũndũ mau. Ithuĩ tũthiĩ tũrogote nao maingĩre hau marute wĩra wao magĩtwarane unyo kwa unyo na arĩa magĩtũtwarĩte thĩinĩ wa magoti. Alright. Mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo kũringana na ũthuthuria ũrĩa ndĩragĩkaga makoretwo kuo megemainie na kĩrĩa kĩragiria hihi mbeca cikorwo cikĩũnganio na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ wa mbere nĩ tũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ law compliance na ngũciĩ nĩ twahutagia ũhoro ũcio na mathirĩ manene marĩa makoretwo kuo. Wa kerĩ hena ũhoro wĩgiĩ systemic issues, mathĩna ma inefficient database, kũhota gũ-track mbeca ũrĩa rĩngĩ cirarĩhwo, maũndũ ta macio ũguo. Na ndiũĩ maũndũ ta macio ũguo ka mũrang'ethanĩra namo atĩa mathĩna ta macio? Thĩna ũrĩa mũnene tũkoragwo naguo waigua ũhoro wa system issues, no tũkorwo tukiuga atĩ population itũ arĩa especially wakinya nĩ land rates magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩha, wakora kidogo tũmĩaka no tũthiangu. Andũ arĩa megatĩri wendi ũkawe na tĩri gũkũ Nairobi nĩ tũrĩaria icio hĩndĩ ĩngĩ. Andũ arĩa ingĩ mena tĩri nĩ a cũcũ na baba, na rĩu magakorwo marĩ ona ga challenge kau kidogo gagũkorwo akĩhota gũbuatĩrĩra na system. No nĩkĩo tũhotete gũkorwo twĩna customer service centers thĩinĩ wa haha City Hall Annex nĩyo nene, no waingĩra kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa sub counties o sub county office waingĩra yothe ĩna ũhoti wa gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria. Gũtiagaga mathĩna ma system ũmwe kana merĩ, no mathĩna mau wamekĩra mathabu they probably mara affect gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100 harĩ andũ arĩa othe mena mathĩna. Na hĩndĩ ĩrĩa twakora thĩna ta ũcio nĩ tũhotaga gũikara thĩ na tũkamenya thĩna ũyũ umĩte ũndũ wona na tũgagwĩkĩra reconciliation. Waingĩra harĩa customer service itũ wakorwo wĩna thĩna ũcio tarĩ wĩ counter-inĩ ũgũtũmwo the next counter ĩrĩa ĩna reconciliation. Angĩkorwo ndĩngĩkwo thaa icio nĩ ũkũheo mathaa 24 kana mathiĩ mũno mathaa 72 no ũhote gũkorwo ũgĩthondekerwo mathabu maku nĩguo ũhote gũka kũrĩha. Koguo rĩrĩa mathĩna mau moka, ũndũ tũtikuga atĩ matigũka, rĩrĩa mathĩna mau moka nĩ tũtigagĩrĩra atĩ nĩ twateithania na clients aitũ
kuhota gukorwo tukimasolve. Alright, kaundu kangi karia gakoretwo kuo ni horo wigie political interference. Wakora ringi mundu ni ringi na network akinyitanite na ringi andu makire na uge munene muno thiini wa thirikari. So how has this affected uhoro wigie urogoti wa magoti? Nĩ thengio atĩ nĩwe warehe ũhoro ũcio nĩ ingĩ akũrehe no mayohoro nĩ atĩ mathirĩ maya ũraigua maingĩ nĩ ũndũ mũndũ ta rĩngĩ nĩoĩ ng'ania na nĩoĩ ng'ania na nĩ aramenya atĩ maũndũ make no megũthiĩ na mbere ũndũ nĩ makĩoaine no rĩu ũcio nĩguo ũhoro tũcokete tũgoka tũkamba tũkanina kaimana. Gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua atĩ ũndũ we nĩ woaine na ng'ania tũtigũka thĩinĩ wa mũgũnda waku gwĩka enforcement ati undu anga no rutaga ku kana ni wekaga ati atene na ki maundu mau riu gutire na nikio andu othe marerwo mundu arihe undu wa kuriha ukaga na ringi ni he kindu kiragwo power is transient. Thaici no ukorwo wina kahinya na hindi wina kahinya kau noguo wina mbia cia kuhota gwika atia noguo wina mbia cia kuhota kuriha rucio ukore riu ni ciana ciaku kana ciana cia ciana ciaku cirathinika undu riu thirikari ni thire kugira magoti mayo na riu hinya ucio uraugaga wina guo nduri kuguo no wega andu ona kana ni hinya mundu ahote kuhuthira hinya wake na njira iria yagirire no ndu hindi wina hinya ucio niguo wina tufia ya thirikari tufia tutu uria ndakwira turari uhoro wa 0.0115% ya value ya mugunda waku niguo kuguo warora ni bia nini muno kuguo no nyende gutara andu thaici we no hoti ucio riha ndukana kinyia ati ni njiaro ciaku uroka kuigirira thina no njuge ni thengio muno ningi kwi governor ati gutire hindi ona imwe tuthiete gwika enforcement agatwira mutigeke mwena uyu kana mutigeke mwena uyu ungi kana ki kwa muhiano ri na ndiakiuga ni ku ateti maikaraga ri kundu ta Karen ni kuri mathire Karen na nĩ tũhotaga kũnyitanĩra na gĩkundi kĩao kĩa Karen Lang'ata District Association. In fact ona kaingĩ rĩrĩa tũreka mobilization teno ona nĩ matũheaga office hau na makera andũ othe mũke mũrĩhe thirikari. Tutikwenda kũgucania na thirikari na tutikwenda atĩ thirikari gũkũ nĩkuo reka gwĩka kĩ enforcement. Kuguo nĩ tũkoragwo twĩna collaboration njega mũno nao. Ona waingira kuria kungi ukuga ati ungikiuga itonga ne cia bururi ciri waingira Muthaiga the Residents Association there ona wene ni moka magatuhe nginya tent na makera andu othe mutikende gukorwo mwina mukuhano naki na thirikari kuguo gutiri ati handu ati undu uyu ni ng'ania kana uyu ni ng'ania. It is even the Residents Association kuria maraikara mameraga ukai murihe thirikari. All right. Riu hena kaundu kangi na no tuguka gwetete kwa njira imwe kana njira iria ingi na kaundu gaka karonekana tari o muigua nyama-ini cia mirutire ya wira ya thirikari ya county ohoro wigie waiver na kiria witire culture waiver culture yo ya gukorwo ati andu aria makorwo mena migunda magakorwo ringi ni marandire kuriha tondu ringi ni mara anticipate ati ni gugakorwo kwina ki kwina waiver riu gugakorwo kwina kuandama inconsistency yo gathina gaka ni muri mwageciria na njira yo na gwetha solution ya ni atia ni waiver cikuninwo kana ni atia guguthie. Otoria ngukwirite Governor Sakaja na nginya thiini wa interview ciake nerite andu Nairobi ndira operate under waivers na in fact odo andu ni maramenyerete ati gwakinya ni July August ke uguo thirikari kaheana waiver no na December uguo ungirwa ati last year tutiaheanire waiver ona imwe no na mwaka uyu twaheana ciumia igiri tu na turahe andu ciumia igiri undu hena mitaratara iria tuhotete gukorwo tugithondeka ya gwika enforcement no tutirenda gwika enforcement tutakohete mweke we taringi urona gathire waku ni munene muno undu wa interest tutakohete mweke wa guka kuriha niguo tukuonithie wita muikari wa Nairobi ni tukuhete mieke yothe ya guka kuriha
tutanoka kuoya makinya maria mangi no rutarenge rucio nwe tugakorwo nawe thiini wa miena yo ya migunda na ona andu umenyeru ni magiokaga makauga ehe thirikari ni ireka uru undu ni iroka igakinyira indo ici na njira na ningakuririkania ni twerire eroreri othe ati tumahete wave eno rita riri undu niyo wave ya mwiso tutanoya makinya maria mangi mothe twihaririirie kuoya maki watho undu ni turorete culture ya wave na tukauga ni mundu riri aikorwo we ni urahota kuriha magoti maku ihinda riria riagirire ri mundu uyu ungi urarega kuriha ihinda riri ona hendu gukiuga ona ni ndirigietagira undu gutire mundu ukoragwo ati mbia ciagite wira wa kuruta niguo no ni mundu ukaga koya responsibility yake na akauga nie ni nguriha ihinda riria riagirire no nake uyu ungi akauga ngweterera nginya riria mageka atia nginya riria makaheana wira kuo turenda kunina culture iyo niguo ona tugakorwo twina kindu gigwitwo predictability thiini wa magoti maria twetereire undu ni twakuhe gatagati ka mweri wa mbere na mweri wa gatatu gukorwo rikitie na ithu tugakorwo tukimenya ati thiini wa mieri ino thiini wa mitaratara itu ya huduma cia mwananchi ni tukuhota gwikona nona na mbia icio kuguo no wega mwiroreri amenye ti ati culture ino ni tuninite na ni turaninite fiu nona governor no kuhutia rahutirie undu ni thiguku turathie na turamwira tutanaingira Januari undu ni tugukorwo twina makinya maritu muno twitikirie tu witikirie andu a Nairobi marihe na waiver kwa ihinda ria mwiso. Alright. Ndona ta tha icio ciguthie na mbere ningi next year tugakorwo nae haha unjire governor ni augite ningi ni acenjia ni aigua tha ni holiday ni ki next year tugakorwo nawe haha tukiarĩrĩria maundu mangi unjurie undu muhingire kiria ugu ri ni atia kurathie na mbere ngwire tutiaririe aitha okay aya mathina ma andu aria matari na migunda kuriha land rates ni kura matari na documents kuriha land rates ni kurarehe thina oko ni uhoro wigie title na maundu mangi ta macio guo iyo nayo affected to what extent andu aria matari na title kaingi tukiarĩrĩria uhoro wa andu acio ni andu aria me migunda-ini tuge yari government schemes undu ni category igiri either wari government schemes ini kana taringi ni handu me mugunda-ini mutagire gukorwo muri thiini wa government schemes ni tuhotete gukorwo tuki survey 70% ya migunda ya kanju na tugakorwo ona uri utari na title thaici tayari ni kuri kindu gigwitwo RM na thiini wa RM yo already ni kuga we mugunda-ini uria uri ona utari na title wina parcel number no title tahotete gwika atia uprocesserwo kuguo acio the ni twi migrate thiini wa valuation roll ya county niguo mahote kwambia kuriha land rates na yangi tutarikitie gwikira survey the department ya migunda no irathie na mbere guthie gikaga survey thiini wa migunda yo hamwe na department ya planning marathie mbere gwika survey icio niguo matigirire ati mundu wothe ni ingira thiini wa database ya government na ni kwagia RM ya mugunda ucio na ni agia parcel number kuma ni maundu marekikana ihenya muno ni turari Dandora a good part of that Kayole almost all of it all of those are already surveyed na tayari thaici tukiaria thaici kuringana na kimenyithia kiria giakirirwo kuma Januari 1 muikari wothe wa miena iyo migunda iyo ikitwo survey arariha land rates kuma Januari 1. Alright. Reke tuhugukire horo wigie watho uria tukugwetete witagwo Land Rating Act niguo tugie na utauku waguo na uria ukoretwo ukirutithio wira watho ucio hana atia watho wa Rating Act wina maundu maingi ura repeal the Rating Act I think cap 267 na Valuation Act cap 266 nicio cira operataga mbere yo riu kurakigia na watho umwe ugwitwo National Rating Act uria ukite ukaheana mitaratara ya gwika valuation ya migunda wa mbere no ukaheana njira cigana ona undu waingira thiini wa Africa
thĩinĩ wa cities nyingĩ Nairobi noyo tu ĩkoragwo na valuation ĩtagwo USV kana undeveloped site value. Atĩ ona tuoka twarora haha wĩna nyũmba ĩno ĩigana ũũ tuokaga tukarora tu value ya mũgũnda tutekũrora value ya nyũmba na ĩgakorwo